Nĩ ngari ya gũkua mĩĩrĩ yaku ĩgĩkinya kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩtarĩ na mwĩrĩ wa mũini Rachel Wandeto ta ũrĩa gũkoretwo ĩgĩtanywo kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ yakuo kaunti-inĩ ya Murang'a. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kũgĩe na kĩeha na makĩria kĩagago thutha wa mathiko ma gũkorwo makĩrũgamio, aikari na andũ a bamĩrĩ magĩcakaya hathara ĩrĩa nene mathiĩte. No twakinya kũrigia nĩ tũkorire ũndũ wĩna kĩmako kĩnene mũno mũno na twamaka mũno tondũ ũrĩa tũkũĩ tũkũinũka na mwĩrĩ wa Rachel Muthoni nĩgetha tũkamũhurũkie nĩ tũkorire kwĩ maũndũ mekuo ma igoti na twakiuga atĩrĩrĩ tworia Ngai atũmĩrĩrie tũtikũria na tũtikwenda maũndũ maingĩ na tondũ maũndũ nĩ makinyire gũtuĩka marĩ igoti-inĩ rĩ twatigira Ngai maũndũ macio. Ũũ ũkĩhanĩka thutha wa ũrĩa ũrerĩkana nĩ mũthuri wa Rachel gũkorwo aguthũkĩte igoti-inĩ na akaheo watho wa kũrũgamia gũthikwo gwake, akiuga atĩ ndanakuruhanio mĩbango-inĩ ĩno ya mathiko. Na mahinda marĩa tũgĩthire gũkĩgĩra mwĩrĩ nĩ tũkorire matanya mamwe mbere itũ matikinyanĩra nĩ tondũ nake mũthuri wake nĩ akugĩte kana nĩ akũheanĩte kuma na court order kwa ũndũ ũcio nĩ ũhota gũthiĩ na mbere. No makĩria ma mothe nĩ twagĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho. Mazishi kuwa haikufanywa inaonyesha aibu, kwa sababu huyu mama alikuwa at least one day anyway, and all of us the same will go. No na kũrĩ o ũguo igongona rĩa mahoya no rĩtabanĩtio na gũtarĩ na mwĩrĩ, atongoria a kanitha makiuga atĩ matirĩ na wĩki tiga o gũthika mũramba. Ũmũthĩ ũyũ ithuĩ ta Gĩkũyũ kũrĩ ũndũ twĩkaga twarĩkia gũkinya mũciĩ maũndũ maya marĩ ho tondũ nĩ magire kuoneka na Rachel nĩ agire gũka rĩ, ithuĩ tũthiaga tũgaikia mũkoni tũgathika nĩgetha mũkoni ũcio ũkarũgamĩrĩra igongona rĩrĩa tũngĩrutire mũthenya wa ũmũthĩ. O twetereire rĩngĩ mũthenya tũkwĩrwo nĩgetha tũthiĩ tũkagĩre Rachel nĩgetha tũmũhurũkie ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.